Thutha wa kurarathero ceceni-inĩ ya borithi ya Gigiri kuma muthi wa gatano, kiroko kia umuthi Mumbunge wa Mathira Rigathi Gachagua ni akinyirio igoti-inĩ gwitika thitango ithathatu iria thitangiirwo ari hamwe na uthambia wa mbeca, ungumania, kwigwatira utonga mugaru na watho, uhuthiri muuru wa wabici gatagati ka mangĩ. Convenient to both of you. Mbere ya mucirithania Lawrence Mugambi, Rigathi niareganire na thitango ici, kurekererio na mbeca baribari mirioni 12 kana mbundi ya kindu kia muigana wa ciringi mirioni 25, mbeca iria gubatie kuriha gwikinyeria thaa 11 kwaga ũguo ahingirwo ringi. A cash bail of Kenya shillings 12 million. In the alternative, a bond of Kenya shillings 25 million would be a reasonable sum to deposit as bail or bond. I also order that the accused shall deposit his passport with the court and shall not contact or interfere with witnesses. Those are the orders of the court. Rigathi athitangĩtwo na andũ angĩ kenda arĩa matanakinyio igoti-inĩ, mawakiri ake makĩenda kũmenya kĩrĩa gĩtũmĩte acio angĩ mage gũikio ngono. You fraudulently acquired public property to win Kenya shillings 6 million, being part of paying purportedly for supply of dialysis machines to Nyeri Provincial General Hospital. Is that true or not true, Mr. Bari? Not true. Tiyo ni tuona twahinyĩrĩrĩka muno mujumbe witu akirwo arute mirioni 12. Ithuĩ tukwenda kuria magoti marekererie mujumbe witu tuthi wira. Haha nigetha tutigire ni twacangithania mbeca nigetha muheshimiwa Rigathi ahote kuma ahote guthii kurutira andu a Mathira wira, na ni ndiretekia tondu maundu maria ndawaigwa mathomo haha ni mawira marutitwo miaka mingi muno mihituku, na ni njui tondu documents icio cioho na maundu macio ni maguka na moneke uma wa muri tukiriririe turi andu a Nyeri. Makiria na ndikia mohoro nja wa igoti riri, atongoria moho wa Tanga Tanga maugite Rigathi aratongio maya mothe kumana na murugamo wake wa kiuteti, guku makiuga kigina kiria erirwo arihe niguo arekererio kiiguru muno. Kumariria maundu maya gwatuikire mekirwo ni hindi ya thitango miaka hakuhi 7 kumaria gwatuika mekikire, na tutiri na nganja ekwo guo ni undu wa gukorwo ni supportaga deputy president. Bara ya ungumania ndĩngĩhotanwo na njĩra ya kĩndũ gĩtagwo na gĩthũngũ political persecution. Gũkũ nĩ iherithia rĩa kũherithia mũndũ nĩ ũndũ wa wĩtĩkio wake wa gĩsiasa. Na ngĩko tũrora kinoti umenye arĩa manakorwo mbere yaku wabici ĩyo mwena mũtiambai nĩ mahũthĩrĩtwo nĩ system ingĩ oro ũguo mũrahũthĩrwo na marigirie kũrĩo nĩ system icio, ona inyuĩ kahinda kanyu anjia igũtara. Andũ a Kenya no maroria atĩrĩrĩ, andũ arĩa maire indo cia corona hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na mũrimũ, acio andu maroneka wega biũ, mundu nĩ oya kindu gĩkĩ kĩngĩrwo nĩ gĩkĩ, andu acio makohwo rĩ. Tukwenda kwĩra kinoti tondũ nĩ arĩkia rĩu macira maya ma siasa ma kũrehe ya Rigathi na arĩa angĩ, rĩu nĩ anjĩrĩrie kesi iria cio cia aici. Atongoria aya nĩ mehĩtire kwaga kwenyenyio makiuga nĩ ũhoro wa gĩconoko kuona magoti o ũndũ ũmwe na honge cia ũgitĩri ikĩhũthĩrwo ũru gũtuithania maũndũ ma kĩũteti. President witũ nĩkĩ twagwĩkire tiga gũthura ta thuraku twakuria na gĩtĩo mwaka ũcio tigarĩte uririkane kawega karĩa twagwĩkire wĩre andũ aya kwa thirikari matige gũtũnyarira. Kari ĩno harĩ andũ merĩ thirikari ĩno mareciria atĩrĩ atĩ kũrĩ andũ fulani no magĩrĩirwo gũkorwo mena mbia, gwĩ family kadhaa ciagĩrĩirwo gũkorwo ina mbia, family cia andũ arĩa angĩ na andũ arĩa angĩ matiagĩrĩirwo gũkorwo na mbia, na tukamera ithuĩ thĩinĩ wa Hustler Nation twĩtĩkĩtie mũndũ wothe wa Kenya ena haki ya gũthũkũma na akorwo na mbia. Rigathi aikirio ngono muthi wa gatano kiumia kihituku ari gwake kaunti-inĩ ya Nyeri agĩkuruhanio na ngukumio ya ciringi birioni 12.